Hena mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ eh, atĩ when they are having sex na mũtumia wake nĩ araringĩka. Atĩ rita rĩa mbere nĩ amakire mũno. No we no no arakĩruta wĩra. Atĩ rĩu atĩ rĩu ona nĩ aringĩka atĩ atigire wĩra nĩ kĩ kumbabu ndũthi na mbere. Nĩ tondũ harĩa amũkinyĩtie mũthuri ũcio ũraugire we wĩ njamba. Atige kũmaka, atige kũmaka. We wĩ njamba. Hey, nĩ ũkona Ngai. Nĩ ũkona Jehova. Mũtumia ũcio harĩa ũrakinyĩtie gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũ thĩ kĩngĩhota gũtarĩria ũrĩa araiguire kana ũrĩa araiguaga kana ũrĩa aiguaga akinya hau no aringĩkire ũguo. Na kwĩna angĩ marĩraga. Ĩni. Although Oria ta wĩnake wĩna wĩna ID. Mũthuri aiguaga atĩa? Nĩ kũigua you are a hero. Kaigua wega mũno. Nĩ ũcimbĩte wega mũno. Ũthiaga Ĩni. tano ya njamba. So hĩndĩ ĩyo you cheer him, you encourage him, ũmwĩre positive stuff iria we wonaga kana kĩrĩa gĩgũkenagia, aiguaga gũthiĩ na mbere. Ũrĩa kana kangĩgeteng'era kana rĩrĩa athaki a mũbira kĩharo-inĩ mona ũrĩa kuraugĩrĩrio. So it is very important kũmũcheer, kũmũ encourage, kũmũrora maitho kwa maitho. Ndakwĩrire show ĩrĩa ĩngĩ, macho kwa macho, mundu hu mundu. You see why I say team commando when you can, ti hingo ciothe nĩ rĩrĩa ũrahota, nĩgetha rĩera tũtige gũkunĩkanĩria. Kwĩ hĩndĩ kũrakinyĩte mũtumia ũcio agakunĩkanĩria na thuruarĩ agekĩra baika acoka agekĩra mũbuto. Koguo nĩ handũ ũthiaga ta saruni kana Ĩni, nĩ ũgathiĩ saruni-inĩ. Ũgeka atĩa, ũka wax iria ũguo. ciĩna harĩa. Nginya icio ciĩna harĩa ũguo nĩcio waxagwo. Cio nĩ andũ aganu. Arabu gekagwo atĩrĩrĩ. Agoka akahaka wax hiũ ũguo, acoka agoka na gatambaya akaigĩrĩra, agacoka ageka twa twa hagathera. Rĩu andũ mahendete tondũ ũtigagwo ũhana ta gatina ka mwana. Ũkoragwo ũhana Ĩ kaĩ ũraria atĩa? Before sex, drink water. Before sex, ũthiĩ bata mũnini. And after sex, drink water na ũthiĩ bata mũnini. Nĩgetha thũngĩ ĩno harĩa ĩrĩ rĩ, thũngĩ itũ ĩkoragwo ĩigĩtwo handũ next na harĩa mũthuri aingĩraga. It is very near. Koguo atinda akĩingĩra akiumaga akĩingĩra akiumaga athogothaga thũngĩ ĩno. Onakorwo yuma na mathugumo, ĩkũrehe bacterial infection ĩrĩa ĩgũcoka ĩtuĩke kĩ? Urinary tract infections. So na nĩ ũgũkora atumia angĩ nĩ maiguaga ruo haha nda ya kĩanda atĩ after sex. No ũngĩmenyera gũthiaga bata mũnini before sex na after sex no kanyua tũmaĩ, thũngĩ ĩyo ĩrĩikaraga ĩ theru na ĩtegũkorwo ĩgĩkũrehera mathĩna macio. Atumia mathiaga bata mũnini magathiĩ magathuguma ta ng'ombe. Ti wega. Muscles icio ũcimenyeragia. Koguo nginya rĩmwe bladder yaku nĩ ũrĩkora nĩ ĩtigaga nĩ ĩtindaga ĩkĩruta tũmathugumo tondũ ũngĩkurwo hanini ũguo yamenyerire. Ũbatiĩ gwĩka hold. Ũbatiĩ gũthuguma kahora. Yes. Hold. Ta mũithikiri. Yes, ta mũithikiri. Nĩgetha atĩ ona kũngĩũka wĩrwo hold mathugumo macio no ũhote. Tigana namo. Nĩ ũkwambĩtie wĩrwo nyita. No ũhote kũnyita. No kwĩ mũndũ ũtangĩhota kũnyita. Nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũnengera na njĩra ya gũtũthikĩrĩria, na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũ follow, gũ subscribe na gũ share. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio mũingĩ. Ngoro citũ nĩ ikenagio mũno nĩwe o ta ũrĩa na ithuĩ ũtũkenagia na njĩra ya gũtwandĩkĩra na ũgakorwo ũgĩtũrũmĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkwĩraga tabarĩra ĩno tũikaraga thĩ tũgakorwo tũkĩaria maũndũ marĩa megũgũteithĩrĩria na maũndũ marĩa andũ matendaga kwarĩrĩria tondũ ona twaga kũmarĩrĩria kwĩna maũndũ andũ maragerera maũndũ ta macio na andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtwandĩkĩra na magatwĩra nĩ mateithĩkĩte mũno tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria. Na nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra, tũkwĩraga tũtihotaga, ndihotaga kũmatambũrũkia ndĩ iki, ndĩna kiongozi, ndungata ya mwathani ĩrĩa twareheirwo nĩ mwathani oro ũguo nĩgetha atũtaragĩrie. Na twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ koguo nĩ ngwenda wĩharĩrie tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, toguo ndakwĩra twĩna kiongozi, nĩ mũndũ ũrĩa ahoreire, ndakoragwo na maũndũ maingĩ tiga nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩmũingĩrĩra. Akoragwo relaxĩte, atũrĩte kanitha-inĩ. Ona wanduta mahoya-inĩ. Akũruta mahoya. Na andũ maraigire atĩ nĩ tũraririe mũno tabarĩra ĩyo ĩrathirire. Nĩ environment. Environment. Environment ĩyo rĩ. By the way, nĩ wega tũmere gũkũ twĩ Malindi. Nĩ tũkinyire. Nĩ mũrona niko na dera. Mimi natulia tulia. Rĩu ithuĩ nĩ hĩndĩ twakinya tũigua twambe twĩke show ya mbere nĩgetha tũkuonie kũrĩa tũrĩ, tũkuonie adventure, adventure, adventure. Rĩu rĩ, kwĩna andũ maraigire nĩ tũraririe mũno na tũramahutĩria kwanja harĩa tũraigaga ũhoro wa ĩĩ ĩĩ kahora. Hena mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ, atĩ mũtumia ũcio ũraiga atĩ tũtiendaga kũingĩrio thĩinĩ rĩ, atĩ nĩ haha igũrũ rĩ, aige nĩ hake. Aya. Aige hake. Mũrathũkire ũguo. Mũrathũkire ũguo. Sorry. Ĩĩ, aige hake. Mũndũ hake. Ĩĩ, ĩĩ, atĩ araiga atĩrĩrĩ, nĩ hena mũndũ ũigĩte atĩrĩrĩ, atĩ the taste yayo ĩkoragwo ĩ haha igũrũ. Nĩ hena mũtumia ũcio ũraigaga atĩrĩrĩ, nĩ aige hake. Ti haha, ti ha- we endaga O ũrĩa ũigaga kwĩna andũ mendaga gũtindĩkwo kũrĩa thĩinĩ. Kando, mwena mwena. Igũrũ, thĩ. Ona angĩonja, no harĩa mũndũ arenda. Tũgeithie, Werũ nĩ tũgeithie mũnene. tarambĩrĩria. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV, wĩ mwega. Nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ twacoka rĩngĩ, tũcokaga haha nĩ ũndũ waku. Ta makatiga nĩwe, tũtingĩcokaga haha. Ndakũgeithia mũno na ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, thengio nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtũhe feedback njega ta ĩrĩa tũkoretwo tũkĩheo. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũratwĩrorera rita rĩa mbere, niĩ njĩtagwo Caro, your health coach, kana tata waku wa mũrĩo, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ ma sexual and reproductive health. Twaragia maũndũ ma sexual and Na ũmere reproductive twaragia health. ma ithuĩ. Na twaragia ma ũrĩa kũrĩ. Igũrũ rĩa macio, niĩ ndĩ naturopathic health coach, nĩ kuga atĩ ndoraga maũndũ ma kĩmerera, maũndũ marĩa tũrigicĩirio nĩmo, nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩrigĩrĩria na tũngĩhonia mĩrimũ. So to sexual and reproductive, to waganu mũtheri twaragia, na ti kwagana, nĩ kwaria magĩtaũ. Nĩ tũgĩũkire nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya. Thank you nĩ tondũ wa arĩa makoretwo magĩbuata mũno thĩinĩ wa social media. Ya social media yakwa nĩ Caro your health coach. Wathiĩ YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, guothe njĩtagwo Caro your health coach. Na nĩ thank you nĩ tondũ we ũkoretwo ũgĩ-subscribe, ũgĩ-share, ũkĩ-like, ũkĩhe feedback. Twekĩra ka video TikTok, mũgakorwo mũrĩ a mbere within very few minutes nĩ mũkashare. Thank you, thank you so much. Nĩkĩo tũkire nĩ ũndũ waku, na nĩ ngũkũririkania, nĩ tũkũririkania mwĩroreri, ũngĩkorwo wĩna topic, ũndũ kana kĩndũ ũngĩenda twarĩrĩrie, ta twandĩkĩre haha thĩ thĩinĩ wa Atĩ ndũtanganja. Kĩndũ kana ũndũ, tũtiĩtigagĩra. Reke ngwambĩrĩrie gũkũria nakĩo. Hena mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ when they are having sex na mũtumia wake, nĩ araringĩka. Yeah. Oh, atindĩkĩte ũguo, agatindĩka ũguo. Nũ ũraringĩka? Mũtumia. Mũthuri kana mũtumia? Mũtumia agakira ũguo, agakira ũguo ki, agacoka rĩu akainama mũtwe ũguo. Nĩ ngũma korwo na mũthuri nĩ ingĩamaka, no he mũtumia rĩ, no no ndakena nĩ kũmenya mũtumia ũcio arakorwo akĩigua kĩũndũ ĩrĩa ĩtagwo cloud nine. Hatirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩ ũngĩ. Atĩ rĩu rĩ, atĩ mũthenya ũmwe, atĩ aigua atĩ rĩmwe, atĩ rita rĩa mbere nĩ amakire mũno. No we no no arakĩruta wĩra. Atĩ rĩu ona nĩ aringĩka, atĩ atigire wĩra nĩ kĩ kumbabu, ndũthi na mbere. Nĩ tondũ harĩa amũkinyĩtie, mũthuri ũcio ũraugire, "We wĩ njamba." Atige kũmaka, atige kũmaka. We wĩ njamba. Hey, nĩ ũkona Ngai. Nĩ ũkona Jehova. Mũtumia ũcio harĩa ũrakinyĩtie, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũ thĩ kĩngĩhota gũtarĩria ũrĩa araiguire kana ũrĩa araiguaga kana ũrĩa aiguaga akinya hau. No aringĩkire ũguo. Na kwĩna angĩ marĩraga. Ĩni. Although Oria ta wĩ nake, wĩna indi. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ maikara magĩkwĩrora makarigwo rĩ, ena mũndũ ũraigire atĩrĩ, ena mũndũ ũrandĩkire message ariga atĩrĩrĩ, "Niĩ Karo no nyende tũgĩe ndũgũ mũno, tũhana gũtabũrana wara mũno." Ngai, mandoraga makona hana. Ĩĩ, makona oro Maithe. ũguo. Maũndũ maya niĩ ona ndikĩrĩ kĩrĩa ũguo. No nĩ kũhe andũ information ĩrĩa njega. Information ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩna angĩ marĩraga. Yes. Reaction ya mũtumia, ndakwĩrire ũngĩrora video twekire ya orgasm ya mũtu, orgasm ihoto ihoto, andũ twarĩ handũ puru-inĩ, twagirwo nĩ andũ marĩ puru-inĩ, hatirĩ ũndũ. Ndakwĩrire mũtumia orgasm yake nĩ totally different, na ndakwĩrire yumaga angle different. Kwĩna ĩmwe ĩninaga mwĩrĩ wake hinya, akaigua ona karo ũguo ndangĩhota, ũguo ndangĩhota. Kwĩna ĩrĩa ũngĩ ang'araga, akageria, ndarĩ na mata, akaigua ta tarĩ thakame arameria. Ũngĩ nĩ kũ Kũhi ndũngĩmenya, gũtirĩ mũndũ ũngĩ predict. Na no ũrĩa yoka ũmũthĩ no yũke ũndũ ũngĩ rũciũ, na tiga rũciũ no tũthi rĩa mbere njũke yũke ũũ, rĩa kerĩ yũke ũguo ũngĩ. So don't be shocked atĩ mũtumia nĩ tondũ angĩkorwo ara climax genuine genuine, ona we mwene wĩ mũthuri nĩ ũkũigua na kũu thĩinĩ nginya muscles ciake ũrĩa cigũcenjia. Ũcio ũrang'ang'athara, no korwo mũthuri ũcio korwo nĩ aretĩkĩrire gũkwĩra, no korwo arang'athatharĩte nginya muscles ciothe akang'ang'athara ũguo, nĩ kũmenya nĩ gũkorwo ũhoro-inĩ ũcio harĩa ararĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ararikĩte thĩinĩ biũ ni. Ngwĩre ũndũ ũcio ti ũndũ wa itherũ, ũndũ ũcio ti ũndũ wa itherũ. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro real. Nĩ ũkarikira. Nĩ gĩkeno kĩrĩa real, you can't fake it. Angĩgeria kũmwĩra explain, ndangĩhota na ndoĩ. Hau niho mũndũ aturagĩria. Na ndakwĩrire ũndũ ũmwe, hena mũtumia ũngĩ nani ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Carol, ndĩ no ngorwo ndĩna thĩna. Ndĩramũria nĩkĩ, tondũ hingo ciothe ingĩthiĩ have sex njega na mũndũ wakwa, the following day to the following week ngoragwo ngĩenda mũno. Ndakwĩrire na nĩ ngwĩraga rĩngĩ, mũtumia wanathi wa mũtuga wega endaga gũtugwo makĩria. Ũngĩkanathi handũ ũihũre iruga, ũigue mama mama mama, ndũnetwo rĩngĩ, iruga rĩu ndũnaihũra wega. Nĩ tips ndĩrahe athuri. Ũngĩkanaigua wathi waihũra waihũra waihũra, ndũnerwo rĩngĩ, ũgacoka gũtirĩ ũndũ wekire. No mũtumia ta ũcio ũrang'ang'athara, arakira ũguo harĩa akaigua akoria narĩ korwo mũndũ aikara narĩ korwo no yũke rĩngĩ, narĩ korwo kĩũndũ kĩu no kĩnyi, tondũ nĩ kĩũndũ kiumaga kara gaka ga kũgũrũ gĩkambata ũguo, gĩgathiĩ nginya njuĩrĩ ciothe cikarũga, kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria. Ũgatambũra mũndũ ũcio, ũkamũhe gĩtĩo, ũkamwĩra nĩwe baba, nĩguo mwathi wakwa. Akamwĩtaga daddy. Ah, daddy nĩwe. Ah, karĩ atĩa? Tũtige kũhunyĩrĩra. Karĩ Ona kĩ? Ona athuri nĩ marakenirio mũno nĩ topic ĩrĩa tũrarĩrĩirie, ũhoro wĩgiĩ mũtumia nĩ atige gũikara oro ũguo, nĩ achangie, nĩ agĩe na contribution. Na reke ngwĩre, na ithuĩ arũme nĩ twendaga hĩndĩ ĩyo ũreka atĩ nĩ twendaga reaction kuma ona harĩ Ũkaigua mũtumia. harĩ Yani ona we kaũndũ. We ũiguaga wĩ sawa mũno wona ũguo ona Nĩ ta ihenya hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo, ũiguaga nĩ ũkũigua wega mũno. So muthuri nĩ endete ku respond, mutumia respond ĩrĩrĩ. Muthuri nĩ akenaga rĩrĩa ona ta rĩu ũcio ũrauga nĩ aronire ang'ang'athara kana arĩra rĩ, muthuri aiguaga atĩa? Nĩ kũigua you are a hero, ũkaigua wega mũno, nĩ ũcimbĩte wega mũno. Ũthiaga Ĩni. tano ya njamba kĩmenyaga niĩ ndĩ mũndũ. Amenya ũrĩa ũringithĩtie mũndũ. Gĩcoke ũtinde hau ĩ ũkĩhenio ĩ, kana ũkore gũtirĩ ũndũ ũreka, ũthiaga atĩa? He ũndũ ũcio ũcokagia mũndũ thĩ mũno, no amene sex. Especially rĩrĩa erutanĩirie. No ata rĩu rĩu atĩ rĩu nĩ gatuĩka rĩu nĩ atĩ arekĩte hau kũhaka gĩko. Ai, ũndũ ũcio no ũcokie mũndũrũme na thĩ. Rĩu manhood ya mũndũrũme rĩ, nĩ kũigua nĩ aruta wĩra mũkinyanĩru na mũthaka Reke ngũrie kĩũria ũngĩtambũrĩkana. Reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Rĩu ndĩ ta mũtumia, mũthuri no amenye mũtumia akĩ orgasm kana ategũ? Ata tũtingĩmenya ithuĩ meciria maitũ rĩ, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekaga ma research, tondũ nĩ ndikĩrĩ wa research, atĩ mũthuri, thakame ikũrũka kũrĩa kĩanda, kĩongo gĩkĩ gĩtikoragwo gĩkĩruta Ndakoragwo wĩra. kuo. Koguo thaa icio ti thaa cia kũmwĩra Nĩ cia kũmwĩra kĩ nĩ harĩ ũguo nĩ tũthiĩ. Neheria hau gũkahora. Ĩni. Eheria Na nĩkĩo eheria gũkũ. Na nĩkĩo ithuĩ twaigire mũtumia akorora rĩ, attention warenga. Kandirikanie rũgano rũu rwa gũkorora. Wakorora ũkehera ũguo. Ũmenya Kana mũthuri- kana mũndũ ndaiguire akiuga atĩ hena mũthuri na mũtumia rĩngĩ when they are having sex, mũtumia atĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri erutanĩirie akiuga atĩrĩrĩ, hi mathiko mau makwa Joeli megũkĩtwo. Ũkarigwo. Ah! Ndaiguire Bishop JJ akiuga ũguo. Yes, no kĩrĩa njĩraga mũtumia nĩ rĩrĩ, around that time ũkũbatara ũmũhe kĩndũ. Ũririkane mũthuri atũragio nĩ kũ boost, areka wĩra ũcio. Okay, mũtiĩkaga ũguo mwĩganithie, no reke ndĩgwĩte in quotes kwĩganithia. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo arenda atambũrĩkane nĩwe njamba. So hĩndĩ ĩyo you cheer him, you encourage him. Ũmwĩre positive stuff iria we wonaga kana kĩrĩa gĩgũkenagia, aiguaga gũthiĩ na mbere ũrĩa kana kangĩgeteng'era kana rĩrĩa athaki a mũbira kĩharo-inĩ mona ũrĩa kuraugĩrĩrio. So it is very important kũmũchia, kũmũ encourage, kũmũrora maitho kwa maitho. Ndakwĩrire show ĩrĩa ĩngĩ, macho kwa macho, mundu hu mundu. Kwĩna andũ makoretwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ko no tũte kũ discuss ũhoro wĩgiĩ, nĩ twagire ũhoro wĩgiĩ Kegel exercise. Yes. Na tũkĩiga No atĩrĩrĩ, wĩkaga icio ũ we? Ĩ, niĩ ona rĩu ndĩragĩka ino atĩrĩrĩ, mũtumia abatiĩ kwĩharĩria atĩa, especially kũharĩria kĩga gĩake? Nĩ gitũ gĩtiragĩbatara kũharĩria tiga gũthambio. Na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ũmenye andũ nĩma andũ nĩma nĩma nĩmahingũkĩte rĩu, manjĩrire kai nĩma maũndũ marĩa Maraingĩria ndĩiguagĩra na atĩa? maya maitũ matũ makwa ĩ. Tũrarĩ rĩrĩ haha meharĩria rĩ, nĩ njũĩ nĩtũkũgweta ũhoro wa arĩa makĩenjaga kana kwenja kana such that. Anjĩra mũndũ ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ, mũrũthi wa njamba rĩ na wa ngaci ikoragwo ũtiganu wĩkĩ wĩ macuĩrĩ, koguo mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na macuĩrĩ maingĩ rĩu nginya gũkũ rĩ ũguo nĩ kũrigĩrĩria ma atĩ abatiĩ kũhana mũrũthi wa njamba, ũrona o haha no gũkũ guothe nĩ macuĩrĩ. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩguo kana gũgĩthiaga atĩa, but that is debatable. So kũharĩrĩria gũkũ kwa mũtumia na kĩga gĩake, wa mbere nĩ tugaga ũhoro wa hygiene. Hygiene is very important. Ĩ, tondũ gũkĩna andũ nginya maikũrũkaga na kũu kĩanda. Ĩ, ũrĩa ũkwenda gũthiĩ waigua Nĩ ũndũ wa kanyamũ waigua karĩa. Ũrenda kwambata irĩma-inĩ, waigua gũthiĩ kũ o kũrĩa ũkwenda. Rĩu nĩwe na kĩ na raha ciaku ĩ, we jipe raha, jipe mwenyewe. Angĩkorwo wa gũikũrũka ngurumo rĩ, kana ũngĩkorwo ũkĩendaga kwambata irĩma rĩ, ndĩrona irĩma ũrĩa tũmbĩtwo wega wa ũrĩa tũmbĩtwo mũtumia tũhĩtwo kwĩna milima na mabonde. Rĩu nĩwe wakorwo wĩ wa haiki, ũgekĩra iratũ cia buti ũkambata irĩma, wakorwo wĩ wa ngurumo ũgaikũrũka ngurumo. No, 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 Mũndũ ũkaingĩra. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere. So hygiene is very important, kana nĩ ũgũikũrũkwo kana ndũraikũrũka, kana ndũraikũrũka na kana kwĩna njikũrũkano kana gũtirĩ hygiene. Hygiene nĩ kuga atĩ kĩga gĩkĩ nĩ ndindaga ngiuga atĩrĩrĩ, kĩga kĩa mũtumia gĩtirutaga gĩko. Kĩga kĩa mũtumia nĩ discharge kĩrutaga, na discharge ĩyo nĩ ya kũgucĩrĩria mũndũrũme, no ĩngĩhĩtia ĩcenjie kamũnungo ũguo. Number two, kĩga gĩkĩ nĩ kĩhithĩtwo gĩ gatagatĩ wa magũrũ merĩ, kĩ gatagatĩ, kĩ handũ gĩtirĩ haha, gĩtirĩ ũthiũ, nĩ kĩhithĩte, koguo nĩ gĩthiginaga mũno. So thigino ĩyo nĩ ĩra participate. Kĩga gĩkĩ kĩngĩigua ũrugarĩ, gĩkunĩkane ũguo, kĩigua ũrugarĩ, kĩruta gĩtũma discharge ĩyo yanjie kũnunga. So that is why hygiene is very important kwĩ mũtumia. Onakorwo kwĩna andũ manjĩrire atĩ ndĩrenda kũgũithia kambuni ĩngĩ ũrĩa ũrĩa ya kamithi yagũire rĩ, nĩ wega Team Commando. Niĩ nĩ gũtetera, mimi ni mtetezi wa wanyonge arĩa meragwo ma. You see why I say team commando when you can, ti hingo ciothe nĩ rĩrĩa ũrahota, nĩgetha rĩera tũtige kunĩkanĩria. Kwĩ hĩndĩ kũrakinyĩte mũtumia ũcio agakunĩkanĩria na thuruarĩ, agekĩra baika, acoka agekĩra mũbuto, coka agatinda akiũrũra taũni kana mũgũnda kana kũrĩa arĩ. Akinya hwainĩ ningĩ agethamba ihenya ihenya atekũrora kana atekũhutia. Atumia manjirie nĩ rĩu nĩ marahota kwĩrora, nĩ marahota ku appreciate. Na hena season irarĩhwo nginya ya baika. Yes, arĩkia ningĩ gwĩthamba immediately agakunĩka Thuruarĩ. It doesn't Baika. make sense. It doesn't make sense. Ndĩraigua ta imagine we ũrĩa ũiguaga wĩ kũndũ kwĩ ũrugarĩ, ta rĩu ũngĩikũrũka Mombatha ũguo, ũcoke ũthiĩ ũkore wĩkĩrĩte maburana ta wĩkĩrĩte magurara. It is very difficult. So ũkahingũragĩra kĩga gĩaku gĩkagĩa na rĩera. Kĩngĩgĩa na rĩera atĩa? Wa mbere gũgĩthambia, gũthambia ũrĩa kwagĩrĩire. Tigana na mathabuni, wĩra waku ti wa gũthambia No na kũu tũragwo thĩinĩ. Ũcokagĩra maũndũ Tigana maya na makondo, tigana ngana kĩ macio magũikia na kũrĩa thĩinĩ, achana nayo. Kĩndũ no ka happy vagina gaka. Ka happy vagina na gaka tiga gũthambia gaka. Nĩ warĩkia gwĩthamba rĩ, ũkahaka haha lips-inĩ, ti na kũu thĩinĩ, haha lips-inĩ na Ũkahaka the ĩ. ĩno area. Tiga waganu. Kanyamũ gaka nĩ ndakurie nĩ ngũce nĩ ũgũtũma ndĩgacenjie. Ũkahaka lips-inĩ ciaku na the ĩno area nĩgetha ũrigĩrĩrie environment ĩyo ĩkorwo ĩ theru. Angĩkorwo nĩ wenjaga rĩ, kwĩna arĩa menjaga, kwĩna amwe menjaga mohawk, kwĩ angĩ menjaga na kũrĩa ũguo, kwĩ angĩ menjaga kinyozi. Na kwĩna andũ angĩ Jordan. marekĩrwo tatu, ũkarigwo marekĩrwo tatu atĩa handũ hau. Gũkũ kwĩna ngoma. Ũngĩkĩrĩrwo tatu atĩa hau? Mũndũ aikaraga atĩa? Na nĩguo ndĩyũragia. Mwĩkĩri wa tattoo ĩ na we mwĩkĩrwo ĩ mũikaraga atĩa? Ona tondũ andũ moigaga nĩ tũingagĩrĩra kahari tattoo nĩ kahari ũrathondeka tattoo ĩyo. Although nĩ gũkĩrĩ nginya ngai na athuri. Yeah, but you see, That's tattoo not good. Tattoo nĩ tattoo ndĩciragia nĩ ta gacindano mathecaga, ndiũĩ, ndirĩ ndaingĩra tattoo. Kahari nĩ atĩa ũhoro mekaga? Wayo. Ndiũĩ. So I mean, kĩga gĩkĩ rĩ, nĩ kĩigwo environment ĩyo kĩrĩa kwĩna mũndũ ũtenjaga, and it is okay. Kwĩ ũngĩ nake ũtrimaga. There is a difference ya kwenja, gũtrim. Kwĩ ũngĩ ũtrimaga tondũ onenja mũno nĩ egwĩthũa kana nĩ egwĩka atĩa. Ka happy vagina nĩ gateithagĩrĩria o ũrĩa inyuĩ mwenjagwo gũkũ, mwarĩkia kwenjwo mũkahakwo. Nĩkĩo ndathondekire ka happy vagina, koguo ũkahaka kũu na ũkahaka gũkũ. Mũthenya ũngĩ ndĩrorĩtio TikTok nĩ andũ atĩ njegeke yakwa ikaraga ĩtheru ũguo atĩa. Nĩ ndĩrĩũka haha ndĩmũhe siri, na siri ĩmwe nĩ ĩno, gũikara njegeke yaku ĩtheru. So wona mũndũ ũcio wenjaga, ũngĩ nake rĩ, ndahotaga kwenja. Kwĩ arĩa menjaga na kanyũi, kwĩ angĩ menjaga na vits, na kwĩ angĩ mathiaga waxing. Nĩ waxing nĩ kĩ? Waxing mathiaga magekĩra wax hiũ, ũkahakwo hau. Nĩ ũrakũhaka? Ĩ, ũcio ũrakũ wax. Koguo nĩ handũ ũthiaga ta saruni kana Ĩ, nĩ ũgathiĩ? Saruni-inĩ. Ũgeka atĩa? Ũkawaxwo Iria ũguo. ciĩna harĩa. Nginya icio ciĩna harĩa ũguo nĩcio waxagwo. Cio nĩ andũ aganu. Arabu gekagwo atĩrĩrĩ, agoka akahaka wax hiũ ũguo, acoka agoka na gatambaya akaigĩrĩra, agacoka ageka twa twa, hagathera. Rĩu andũ mahendete tondũ ũtigagwo ũhana ta gatina ka mwana. Ũkoragwo ũhana Ĩ, kaĩ ũraria atĩa? Tithi nĩ ti mwĩroreri witũ wĩ Finland ũrahũrĩire thimũ aranjĩra ũguo. Ĩ, ĩ. Na waiga ũraiga. Na nĩ ndauga ũrĩa aranjĩrire. Na nĩ ũĩ harĩa arĩ, nĩ njũĩ nĩ atwĩroragĩra, nĩ fan witũ. Anjĩrire atĩ niĩ ndĩrenda gũthondeke hane ta gatina ka mwana rĩu. Rĩu rĩ, kĩũria atĩrĩrĩ, nũ ũrakũrutĩra wĩra ũcio Ĩ, wothe? harĩa hena professionals. Ndirenda wĩcirie mũno tondũ we nũ Nĩkĩo ndige gũthiĩ wahota beyond. gwĩciria mũno. Nĩkĩo ndige Make. gũthiĩ beyond. So kwĩna arĩa mapreferga icio ciothe. Wona korwo nĩ wenjaga rĩ, preserve ĩyo hygiene. Angĩkorwo rĩu ndĩrenda kwaria mũtumia ũcio ũtakĩenjaga, make sure wona wathiĩ bafu nĩ wethamba wega, tondũ o kũu njuĩrĩ-inĩ icio rĩ, nĩ kwĩhithĩte thigino kũu, no ona ũngĩthaka ũngĩrekereria no kũgĩe nginya magunyũ kana kĩ, tondũ no imagine ũkĩrĩa. But it is important ũcarie tũmagathĩ tũrĩa tũnini. Onakorwo ndwenjaga, just trim, ndũgatinie mũno, but just trim nĩ ũndũ wa hygiene purposes. Kwĩna ona athuri angĩ matendaga mũndũ wa wenje, and it is still okay. O ngoro ĩrĩa ya mũthugwiti, so mũndũ arĩe kĩrĩa arĩaga. So hygiene is one, first of all. Number two, wona hĩndĩ ĩyo tugaga ũhoro wa Kegel exercise. Kegel Ũikarĩte exercise ũguo ona rĩ, nĩcio yes, Kegel exercise nĩ ya gũteithia rĩrĩ muscles ciaku cimenyere gũtuĩka, tondũ ngwĩraga ĩno yothe nĩ pelvic area yothe nĩ muscles. Even your vaginal wall is muscles, your, yani tũmbĩtwo na muscle. Rĩu nĩ muscles ici tũrageria gwĩka atĩa. So Kegel exercise, nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa ũngĩ ũtaranyita nĩkĩ tũroiga rĩ, Kegel nĩ mũndũ ũrĩa wathondekire exercise ĩyo, na ĩteithagia gũ-firm na gũ-tone na kũ-hold, gũteithia muscles icio. Atumia aingĩ mangĩkũra magĩthiĩ, ũrĩa mũtumia arathiĩ akũrĩte rĩ, angĩkorwo amenyerire kwĩrekania ũguo, ũkũrũ-inĩ wake nĩ akagĩa na kĩndũ gĩtagwo vaginal prolapse. Kũgũa karĩ thikũ karĩ Ĩĩ, gũ-collapse. Thingo ici cinyitĩrĩire vaginal wall na thĩinĩ rĩ, nĩ ciumaga na nja cigaikara. Kai. Mũndũ wanakwa hysterectomy surgery ta ĩrĩa niĩ ndekirwo ya hysterectomy, ya kũrutwo uterus, nĩ harĩa hanyitĩrĩire ũguo nĩ harutirwo. Ingĩthaka ingĩrega gwĩka Kegel, rĩu nĩguo ndathomithirio, hau nĩho ndathomithĩirio nĩ ndagĩtarĩ wakwa ake. Ĩmomokaga, thingo icio nĩ cimomokaga o ũrĩa ũrakũra. So Kegel exercise nĩ ya gũkũrigĩrĩria nĩgetha ndũkana ũrĩa wonaga gũkũ kwahoboka rĩ, gũkũ gũkahoboka. Number two, Kegel nĩ tũmaga muscles icio cimenye kũ-hold, cikamenya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aingĩra kũrĩa thĩinĩ rĩ, ũrĩa ndĩrakwĩrire atĩrĩ, show ĩrĩa twĩrĩgĩte, mũtumia we wega wake kana mũrĩo wake awĩiguagĩra Na kũu thĩinĩ. Muscles Ĩrĩa pump. icio gũthogothwo mwena kando. So hĩndĩ ĩyo wamenyeria Kegel exercise rĩ, ĩkoragwo ũkĩharĩria ũkĩmenya atĩ ona mũthuri ũrĩa aingĩra, ndakwĩrire show ĩrĩa ĩngĩ atĩ ũbatiĩ ĩkorwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ opposite, no marĩ twĩkaga hold. Release na ndũgecirie. He mũndũ ndĩrageririe gwĩka ũguo aratinda agĩciria kanja ndarĩ ndirahihia. Ndũgeke Kegel exercise na gĩthũri. Wĩke na haha pelvic area. Ũrĩa rĩrĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩkorwo ũkurĩtwo nĩ bata mũnene na ndũrĩ na kĩoro hakuhĩ, ũngĩnyita atĩa? Ti kũnyita ũngĩnyita. Ũguo ndanyita. Ũguo nyitĩte. Na no ũnyite kũringana na ũhoti waku, ndagĩka 5, ndagĩka 10, ũkarekia ũguo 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 ũgeka ũguo. So ĩtũmaga nginya sex ĩtuĩke very exciting, very sweet, yes, and very sweet, sweet, tondũ nĩ muscles igĩrĩ cira nĩ cia when Nĩ ciugo irathegethana. Yes, nake mũthuri rĩ ekaga Kegel exercise nĩgetha arigĩrĩrie premature ejaculation. Atĩ ona angĩigua nĩ kũrĩkia arathiĩ kũrĩkia, na tũrarĩkanĩire show ĩrĩa ĩngĩ atĩ andũ nĩ marĩaranagĩria makorania ndĩ hakuhĩ, we wĩ hakuhĩ, ngweterere. Angĩkorwo nĩ aigua hakuhĩ no ahote kũ hold. Agatiga gũ pump. Tĩtiguo aingire, agatiga gũ pump, nake rĩu mũtumia agatuĩka nĩwe ũragĩthiĩ. Ehe. Ehe. So Kegel exercise ĩteithagia mũthuri na mũtumia, na nĩ ĩteithagia nginya thũngĩ ya mathugumo. Kĩndũ kĩngĩ mũtumia angĩmenyerera twĩ gĩa gatatũ, twauga hygiene, na hygiene nĩ twathiũrũrũka. Gĩa kerĩ twauga Kegel exercise. Gĩa gatatũ kĩndũ kĩngĩ mũtumia angĩmenyerera vaginal area yake na environment yake na kũharĩria vaginal hĩndĩ ya sex. Atumia mathiaga bata mũnini magathiĩ magathuguma ta ng'ombe. Ti wega. Muscles icio ũcimenyeragia. Koguo nginya rĩmwe bladder yaku nĩ ũrĩkora nĩ ĩtigaga nĩ ĩtindaga ĩkĩruta tũmathugumo tondũ ũngĩkurwo hanini ũguo yamenyerire. Ũbatiĩ gwĩka hold. Ũbatiĩ gũthuguma kahora. Yes. Hold. Ta mũithikiri. Yes, mũithikiri. Nĩgetha atĩ ona kũngĩũka wĩrwo hold mathugumo macio no ũhote. Tigana namo. Nĩ ũkwambĩtie wĩrwo nyita. No ũhote kũnyita, no kwĩ mũndũ ũtangĩhota kũnyita. Na ririkana mũtumia ũyũ akorwo nĩ aciarĩte thũngĩ ĩyo no nayo no yathogothirwo, no yatindĩkirwo nĩ mwana ũcio warĩ ho. So Kegel is important, na kũthiĩ watua gũthiĩ mathugumo. Number 4 ũrĩa ũngĩharĩrĩria ũngĩ nĩ kũnyua maĩ. Ndatindire ngiuga na nĩ njĩraga atumia rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, before sex drink water, before sex ũthiĩ bata mũnini, and after sex drink water na ũthiĩ bata mũnini, nĩgetha thũngĩ ĩno harĩa ĩrĩ rĩ, thũngĩ itũ ĩkoragwo ĩigĩtwo handũ next na harĩa mũthuri aingĩraga. It is very near. Koguo atinda akĩingĩra akiumaga akĩingĩra akiumaga athogothaga thũngĩ ĩno, na korwo yuma na mathugumo ĩkũrehe bacterial infection iria ĩgũcoka ĩtuĩke kĩ? O urinary tract infections. So na nĩ ũgũkora atumia angĩ nĩ maiguaga ruo haha nda ya kĩanda atĩ after sex. No ũngĩmenyera gũthiaga bata mũnini before sex na after sex, no kanyua tũmaĩ, thũngĩ ĩyo ĩrĩikaraga ĩ theru na ĩtegũkorwo ĩgĩkũrehera mathĩna macio. And then of course now environment ĩyo ya ĩno ya vaginal area tũmĩige ĩ safe na happy vagina oil. He ũndũ ũngĩ? Niĩ ndĩrona Nakĩrie wega. Ndakĩrĩe wega. Nanyue maĩ Nĩ kwĩna wega. irio batiĩ kũrĩa hihi cia kũmũteithĩrĩria atĩ vagina yake ĩkorwo ĩkĩrĩ Hena angĩ ĩkĩrĩ strong na maranjĩrire sweet. Atĩ marĩaga mananathi, atĩ warĩa inanathi kũrĩa ũguo kũrĩ nunga mananathi. Nĩguo. No matwĩrire. No twende kũigua kana nĩguo mũtwandĩkĩre haha comment atĩ warĩa watermelon kũrĩa kũrĩ nunga watermelon. No nyende kũigua. You do We not nĩ waigua know. ũguo? Nĩ ũraigua andũ makiuga ũguo? Atĩ Niĩ ndaigua inanathi ũndũ ta- anga na kabici anga kĩ. Mwĩrore nĩ twĩre atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ waigua ũhoro ũcio atĩ wona warĩa inanathi mũtumia gũkũ thĩ gũgũkorwo gũkĩnunga inanathi, koguo na mũthuri athiĩ kũingĩra kũrĩa arĩkora inanathi, koguo kwĩ andũ marĩa inanathi mbere ya sex. No nyende kũmenya nĩgetha tuone topic ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩni. Because ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno, nĩ ũbatiĩ kũmenyererwo. No nĩ tũigire atĩrĩrĩ, kwĩna rĩngĩ nao arũme rĩngĩ makĩendaga we process ya ku have sex kũruta thuruarĩ is one of the process. Processes. Kwĩnao. Well, angĩkorwo nĩ ũkũrora mũndũ waku wone nĩ mũndũ ũcio wa kwenda kũruta rĩ, ndũngĩgĩtuĩka wa timu itũ ya commando. Kana timu ĩrĩa ĩngĩ ya gũtarũrwo harĩa gatagatĩ. Kana ya karĩa wendete, ka G-string. Ĩĩ, ka G-string. Ũkendete. Rĩu namo maya maguta ti magũkĩharĩria nĩgetha gwakĩgĩa na vaginal dryness. Of course vagina ĩyo ĩgaitĩrĩrio na mũthuri no ehake penis-inĩ yake kana aitĩrĩrie vagina. It is very safe, it has no problem as long as ndũkũmĩhũthĩra na condom. Ndũkanagerie kũhũthĩra maguta maya na condom. Good, na nĩho ngwendaga Tondũ kũria ũhoro latex, wĩgiĩ condom. Okay. Tondũ latex ĩyo ĩthondekete condom, kĩrĩa kanyamũ kanyamũ kau ũhutagia condom kana ũkaigua tarĩ maguta rĩ, na nĩ karanunga na nĩ rĩmwe nĩ karutaga white, matingĩtwarana na ĩno. Maya ũngĩhaka ĩno thĩinĩ wa condom nĩ gũtarũra ũtarũraga condom, so it is one or the other. Yes. Ye andũ arĩa mahũthagĩra condom no ũkũmera atĩa? Well, nĩ mena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mahũthĩre. Tondũ kwĩna andũ Mena aingĩ nginya maigaga family atĩ planning marahũthĩra. Na kwĩna andũ aingĩ maigaga atĩ when you are using condom ndũrekagia na ihenya. Oh, ĩyo ndiũĩ. There are Na niĩ people who njiguĩte believe in athuri that. maugaga nao matikwenda condom tondũ atĩ mũndũ ndaiguaga mute mute ũrĩa aiguaga he mũndũ hu mũndũ. Cume thogothane. There are those reasons iria cikoragwo ciĩ na andũ. Yes. So condom nĩ mũndũ andũ, it's a couple's choice, na he kĩrĩa gĩtũmaga mahũthĩre. Sometimes it is the safest option, sometimes I don't know, ndiũĩ, kũringanaga na na andũ ũrĩa matuĩte, andũ ũrĩa megũthungumutha. Okay, rĩu rĩ, finally no ngwenda ũ insist ũhoro wĩgiĩ kaũndũ karĩa tuigaga atumia ndũgaikare, hĩndĩ ĩyo mũndũrũme thĩinĩ no oigaga mũndũ Tiga aikare gũikara agĩkaga atĩa? ta Ũkarĩte. Be there. Just be there, ona for your own sake. Tugire atiriri, sex is for, like, for me, I chose to be selfish. Niĩ ndĩkoragwo yaku asa, for me it's my satisfaction then. Ũkandũrwo ũkandũrwo. Ai he, tinda hau we, rĩu tinda hau ngĩ eh asa. It's for me, na ndaigua ndiganĩtie ngamwĩra, "Hey boss, mũndũ ndũthondeke." Cheza kama wewe. Cheza kama wewe, daddy. Rĩu atumia Rĩu karĩu. matirĩ, atumia oi matikwenda. Ah ah, it is for you. So wona waikara ũguo rĩ, you are not enjoy. Please enjoy, enjoy. Nakorwo mwĩrori ndwĩrorete show ĩyo ĩrĩa tũrekire ihinda rĩhĩtũku, nĩ ndaheanire thiri ya ũrĩa ũngĩ enjoy. Koguo ngwenda kũmatũma show ĩyo, ndirarikana ũrĩa ĩretwo, no ũrĩa ũngĩtũma How to enjoy. How to enjoy sex. Please look for that show nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, how to move those muscles. No mũhaka ũ move. Rũmia. Yes. Rekia. Nawe mũndũrũme akorwo nĩ ũrenda a move, egeka tiri ũndũ ũngĩ na kwegeka to mũhaka wegeke na twara, kwĩ njĩra nyingĩ cia kwegeka. Yes. Na twakanirie andũ akuga nĩ hau nĩ hau. Erirwo nĩ Pastor Zu atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua nĩ woria nĩ hau rĩa mbere, rĩa kerĩ, ndũmenye nĩ kũmire, ndũtige gũtinda ũgĩthiĩ nduetwo maguta. Ndũmenye gũtirĩ njĩra, ndũmenye mũndũ ũcio ndarĩ gũkũ, ndwambe ũmũikare, ũtige ũmwarĩrie, ũmwĩrane atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa karĩ kĩ kaihorire kanjĩra yũrire. Na ningĩ mũtithiĩ, mũtitige gwĩka atĩ nduma-inĩ. Ũtheri, maũndũ mothe. Yacio no matendaga maũndũ, nĩ kwĩ andũ aingĩ mũno matendaga kũhutĩrio nduma-inĩ, ũtheri-inĩ niĩ nĩ njonokaga. Ai, ndũgĩtige ndũgĩtige maũndũ maya mothe. Ũragĩconoka kĩ? Ũraconoka kĩ? Ĩ. Ũtheri, maũndũ maya, ona Ngai endete maũndũ ma ũtheri. Na nĩ tũĩ nĩ ithe wa nduma. Nĩ tũĩ. Uga ũhoro tũrĩkĩrĩrie. That's was awesome. That is so good. Ithomo icio andũ nĩ marakenerera mũno na nĩ maratwĩra marakorwo magĩthoma maũndũ macio me mothe. By the way, to ũhoro ũguo wa Kegel exercise rĩ, waigire mũndũ kahũndi ũkarekereria. Na kũringana na wamenyera gwĩka exercise ĩyo, no hold nginya ta rĩu niĩ, tondũ ndamenyeria, ona no njikare ũguo ta rĩu, hold ta ndagĩka icio ciothe tũgwĩkaga show, tondũ wamenyeria nĩ ti kũhihia ndĩrahihia nĩ harĩa. So the longer you hold, the better. You hold, you release, you hold, you release. Na ũkĩhold ũkaigua nginya na gũkũ thutha nĩ ũraigua gũkĩgucio. Ndongoros. Nĩ ũraigua ndongoros ikĩgucio kũgucia. So ndũrahutia tu hard area ĩmwe, so you are holding. Ona arĩa mendaga gũkorwo na atumia arĩa matindaga makĩnjĩra marenda thutha wao ũkorwo wĩna shape ta ĩno yakwa. Nĩ kũhũndi. Ĩyo nĩ ĩteithagia. Nginya harĩa koya-inĩ no kũhũndi. Ndũgacoke kwĩrorera ndũkwayo ũgĩciria nĩkĩ. Ũhonokio nĩ witũ na ciana citũ. Nĩguo, nĩguo. Rĩkĩrĩria ũhoro, uga ũhoro. By the way, itanauga ũhoro, kwĩ nĩ ũndũ wa arĩa manjĩraga tũromo twao nĩ tũmagaraga. Ndĩna ka lip balm haha ndĩrathondekire kamwe ka mint, gaka ka lavender, koguo ndũgacoke kũmirwo nĩ iromo ndĩ haha. Karo your health coach, tata wanyu, tata ikaraga akĩrũmbũyagia andũ, koguo ka lip balm gaka wathiĩ website-inĩ itũ kana nduka-inĩ itũ nĩ ũgũkona. Mwĩroreri witũ, thank you mũno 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 kuma ngoro itũ gĩtina. Nĩ tũkenete, nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ waku, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ we nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Tũkire nĩwe ũcokete gũtũhe nĩ ya magegania. Kwĩna andũ macokete gũtwĩra atĩ ndangĩkoma atatwĩroreire, tondũ arabatara tu Gũcokia muoyo ngoro yake. Ũngĩ nake mũtumia arahũrĩire kuma Mwea Kĩrĩnyaga, aranjĩra niĩ ndironete video ona ĩmwe yanyu, no ndĩ YouTube ngĩhĩtũka ndona mbica, niĩ nda click ndatheka ũtukũ mũgima. Anjĩra ta makamũtirĩ andũ ega, nĩ mũkũrĩha mbaru ciakwa. Ndatheka ũtukũ mũgima no nĩ ndathoma. So hau hakuga nĩ ndatheka ũtukũ mũgima kana nĩ ndatheka no nĩ ndathoma, that's the most important. So nĩ tũracokia ngatho na nĩ tondũ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wisdom na knowledge ĩyo atũhete na akahota kũhũthia ndũmĩrĩri ĩno ĩkahũtha, ona ĩrĩa ĩraiguĩkaga ĩ nditũ mũno thĩinĩ wa rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩu ĩkahũtha. So thank you mũno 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 nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri witũ. Ndĩrakũririkania ũthiĩ YouTube yakwa, njĩtagwo Caro Your Health Coach, ũthiĩ Facebook njĩtagwo Caro Your Health Coach, ũthiĩ TikTok njĩtagwo Caro Your Health Coach. Ũririkane gũ follow, gũ like, gũ share, gũ subscribe, nigetha tukure hamwe na nigetha tukorwo tũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩno kũndũ kũndũ na kũndũ. Ningĩ nĩ ngũkũhoya ihoya rĩmwe tũkũhoyaga, wona werorera video ĩno ndũgakire. Nĩ njũĩ hena ngurubu yanyu ya atumia, ya athuri, oya ka video gaka, thiĩ ũmaikĩrie kũu, mere niĩ ndikũmũhe ũhoro ũyũ no hena andũ. Ona ona nĩ ngurubu ya honoki rĩ, kaikie na left ngurubu. Athiĩ ũgaikia chwa, ũcoke left. Ũcoke left. Ũcoke kera admin akũ no nao nĩ mendete kuona. Onao niĩ nĩ nyonete ngurubu, ona hena ahunjia angĩ maranjĩrire ngurubu yao o show citũ nĩ maikanagĩria hau na nĩ maroragĩra. So ndĩramwĩra iya ona anja ĩni ona ithuĩ tũrakĩenda gũthoma maũndũ maya ma society na nĩ maũndũ mekuo Na nĩ na nĩ marakandũrana maũndũ onao. Maratũkora, yes, na nĩ maũndũ maramakora ona obici-inĩ icio ciao, yes. So Hena mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, na no nyende mũcokerie screen-inĩ ĩno rĩ, atĩ we rĩ nĩ ethoga njĩra yake ya ũciari na nĩ thutha wa kũgĩa mwana na matiũranĩte na mũndũrũme. Tondũ nĩ njĩra ya ũciari rĩ, kũgĩa mwana na mwana kuma rĩ, gũtiarĩ ũndũ wa kawaida in factory. pH nĩ yacenjirie, so ihinda rĩ nĩrĩo mũtumia ũcio abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra probiotics. Probiotics nĩ kĩ? Kombucha. Ndindaga ngiuga kombucha, kombucha, kombucha. Anyuage maĩ, akanyua kombucha na akehaka Happy Vagina Oil ĩrĩa ĩgũteithia environment ĩyo, environment ĩyo ya vagina area yake ĩcokanie. Nĩ environment tu yatharũkanirie. Number two, hormones ciake nĩ ciagarũrũkanire hĩndĩ ĩno arohete nda na ningĩ gũciara. Rĩu nĩ gũcokana cirageria gũcokana. We nowe ũngĩteithia gũcicokania. Naigua kamwĩthũa kau kega ũguo ndagethũe. Ĩ, haca hena gathũa kamwĩthũa kangĩ. Ũgakagĩaga kĩronda gakahana nguo ĩno. Ĩ. Kwanja no kwanja gokaga mbere ya andũ. Mũndũ ekaga ũũ. Ũngĩenda gũtũcerera ũkathĩka taũni, tũkoragwo Wĩteithie House. Wĩteithie House ĩ harĩa opposite GT Bank. Tũkoragwo second floor ũhũthĩrĩte annex. Annex nĩ kuga ũgũthiĩ mwena wa lift, wambate second floor, room 201 kana room 20 204, nĩ gũkora tũirĩtu twega mũno hau, Bella, Consolata, Wairimu na kana Susan, nĩ megona nĩ megũgũteithia. Ũngĩenda kũhũra thimũ ya ofici nĩ 0750 621563, 0750 621563. Ningĩ no ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke, www.rnb.co.ke. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na agũtũrie. Tuonane. Thank you so much, asante sana, tondũ tũrona nawe harĩ he handũ ũragĩthiĩ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia nĩgetha tũmũriricie athiĩ. Meharĩria, meharĩria marona ndĩna mũno. Ĩĩ, ndĩrona he handũ ũrathira, ndikwenda gũgũteangĩra wakati. Tũrora kahinda ke ndĩrona ta arathiĩ handũ, ndika We nĩwe- mũrathiĩ we hamwe. nĩwe wĩna thĩna. Ndika mũrathiĩ hamwe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũguo tũguo Karo araiga. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa watũhe support ĩyo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment tondũ wa Karanja MC YouTube, Facebook, kwĩbanga kũrĩa guothe guothe, kwĩbanga kĩ gĩothe, Google wa Karanja MC. Ngai akũrathime na gwĩke wega. See you next time. God bless you.